Rĩu rĩ, Robinson Mũrũgũ rĩ, ati wa habo. O nĩ mũrũgũ ũngĩ. Mũrũgũ ũngĩ. RM. Yes. Korwo nĩ rũgongo rwa kũrĩa gwĩtagwo mũthigiriri, kũndũ kwĩ riũa wema. Ĩ mũthigiriri nĩ kũrĩ riũa. Kũu gĩtiroko twendi. Kũu nĩ roko twendi. Yes. Nĩ wa mũthigiriri. Rĩu Robinson Mũrũgũ rĩ, nĩ makĩrĩa kũgucĩrio kĩndũ gĩtagwo kũgũithĩrio mwaki. Nĩ rũthiomi rũhũthagĩrwo rũgongo. Rĩu nĩruo rũthiomi rwa rũgongo. Yes. Nĩ maragũithĩirio mwaki. Yes. Finally. Kwa ihinda rĩrĩ mena itawa rĩratuĩkanĩria kahũa-inĩ. Rĩrona rĩkona rĩkona nginya thuraku ĩ thĩ. Yes. Rĩu kwĩ andũ nao magũithagĩrio mwaki, makaguna nginya arĩa mariganĩtie nao, tondũ nĩ maroragia security light kĩ. Na kũrĩa na arĩa marigainie. Yes. Rĩu Kana bara. Robinson Mũrũgũ rĩ, nĩ akĩendetwo nĩ andũ acio me hau, tondũ nĩ aramamũrĩkĩra hau bara, na nginya mũgũnda nĩ amũrĩkĩte kĩ. Gwake. Gwake. Rĩu andũ nĩ marakĩigua nĩ mũthuri, at least nĩ atuĩkania kĩ. Nĩ atuĩkaria werũ. Ũtheri weka atĩa? Woneka. Woneka. No rĩu thĩna rĩ, kĩrathimo gĩkĩ gĩa kũgũithĩrio mwaki nĩ ciana ciao rĩ, ndũĩ rĩu no mũhaka magĩcoke matindĩkwo na facilities iria cirakĩhũthĩra thitima. Ĩ rĩu ningĩ mũciĩ wakinya kũgĩa thitima rĩ, Yes. he facilities mũcenjagia. Ndio. Na ingĩ mũkakwaya mũtararĩ nacio mũtarĩ thitima. Yes. Tondũ nĩ marĩ na TV ĩno ya betiri ya tene rĩ, na nĩ yatuĩkire obsolete. Ĩrĩkũ? Ĩ ngirituoro. Ngirituoro ndũĩ ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩnyita. Nothing. Nginya rũhuho. It's an obsolete piece of A piece of technology. Yes. Na nyamũ ĩyo nginya ndũngĩkĩra decoder. Gũtirĩ kĩndũ, actually ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩongerera. That is obsolete. Ngirituoro ona ndigwĩciria nĩ yarĩ ha gwĩkĩra head jack, tondũ Headphone. Ndĩarĩ. It was just itself. Yes. Na twathiĩ digital rĩ, TV icio ciothe cia analog. Zilifunikwa zikauawa na zikawa mbule mbilashi. Ngirĩti woro rĩ. Rĩu for the longest time rĩ, magĩkoretwo makĩrirayo na kameme na no kega. No kega. Ciana ciao thutha wa gwĩtungumania rĩ, maramagũithĩirie mwaki, maramagũrĩra karabiceni gaka rĩu ga kĩrĩu. Yes. Gaka maronanagia nĩ no TV kweli wĩ ha mũgongo. TV mũthai ititũragia mũgongo. Gĩtũragia mũgongo, rĩu ici cimanĩkagio rũthingo-inĩ. Ĩ nĩ yacekehe ĩno. Yacekeha ĩngĩgũa na kwĩragwo kĩrĩ ndiamba nĩkĩo gĩkĩigaga. Ĩ ciacekehire ũũ. Herwo ĩ nĩ ũndũ wa gũcekeha kwayo rĩ, nĩ ĩteithagia mũno harĩ kwaga kuoya rumu kĩ Nene. Nene. Nĩ ĩkĩo rũthingo nĩ aramount rũthingo-inĩ. Yes. Maramba maragũrĩrwo fridge. Maramba maragũthwo nĩ homa nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ. Maĩ mahehu kuma burinji. Ma firinji. Nĩ ũkũigua ũrĩa gũkũ makũheha wega. Tũkĩhana bũngũ. Ĩni. Ndiyo. Ũũ nĩguo andũ maikaraga me Mombatha. Tamba ũnjikĩrie maembe merĩ kũu maehe. Rĩu mũndũ agũra fridge oro ũguo ũikagia nginya indo very useless ta karati freezer. Na kanyamũ karĩa ka ice cube gatiaga gake waikaranga, ona ndũtindanagia na ice cube icio. You even forget. Yes, na nĩ ũragia ageni mũno kana nĩ mekwenda ma fridge. Rĩu ethaga gĩcuba kĩnene gĩa gũikia fridge na maĩ, ũreherwo mahehu ma fridge. Niĩ mau tũtitwaranaga wega. Nĩ tũgũgũtukanĩria na maya maya mahiũ. Nĩ ũkũningithĩria kamwaki. Aũi, nĩ tũragire ka fridge rĩu. Komwe tangĩrĩra nyama ya mberi ngũkeri nĩ ndĩ yauma freezer. No, people have to know. Yes. Na lazima wajue. Lazima utrend, wajue umenunua fridge. No rĩu thĩna ũrokĩire rĩrĩ, Nä maragå rä irwo a formidable sound bar, na nä sound bar nä kå upgrade aciari wega. Eh, sound bar nao nĩ marũria. Yes. Mũthigiriri. Na gå tuä ka gwä sound bar rä rä ciho we nä sound bar rä twa nä sound bar frame. Ĩ. Ehe. Tondå sound bar ya brands ta Sony rĩ, Ĩ. JBL rĩ, LG rĩ. Ĩyo nĩ ũkũigĩrĩra mĩrongo. Ĩyo na kwä cia mau Ĩ. merĩ. Yes. Ĩ. Marakĩgũrĩrwo rĩu ici ciana gũkũ taũni ya Kĩanda. Ehe. Yes, onao nĩ gũkunia. Ĩyo ĩyo mbona nĩ rahũra rwĩmbo. Nĩ kũhũra rwĩmbo. Nĩ ĩkaria rĩndiũ. Yes, rĩu thĩna ũrokĩire harĩa mũthuri ti Robinson Mũrũgũ rĩ, wena mũtumia wake rĩ, Ĩ. marakĩonirio ũrĩa marĩconnectaga na thimũ, ĩkoya na Bluetooth. Oh, ehe, eh, nĩ ma nĩ ma upgrade. Ma, nĩ kũrũgio igũrũ. Ĩ. Ngai nake rĩ nĩ agĩraga mĩaka irio riwa na nini Na nzige. Anarudisa. Ĩ. Rĩu marĩhĩtwo kĩndũ na kĩ. Kĩndũ na kĩngĩ. Ehe. Irathimo nĩ ndabo ndabo. Nĩ ndabo Kĩndũ na ndabo. kĩngĩ. Eh, makĩrĩ akenu. Rĩu thĩna ũrokĩra rĩrĩ nĩ marambicana mũno, nĩ he mĩaka ĩkinyaga mĩinũkĩre nĩ twaranaga mathaa. Ĩ. Yes. Ehe. Mũinũkaga hamwe Ĩ. kana aitha mũgatinda. Rĩu kwĩ mĩaka ĩkinyaga mũtiuma mũciĩ Ĩ. unless it is very necessary. Ĩ. Ĩ. Andũ igua andũ mauga na mũrũgũ nderĩguo mburoti ĩno. Ĩ. Ĩ. Arĩ o kũndũ gũkũ. Ndĩrarĩ hake ira na ndarĩ handũ. Ĩ. Ĩ. Ehe. Yes, rĩu nĩwe mũndũ anjĩkaga project ya gwaka kĩaga kĩa ngũkũ. Ĩ. Wakage o kahora wokĩra. Ĩ, ũgatinda hau ũgĩturatura. Watinda ũgĩturatura nokorwo na ndwagaka guka ũtigĩirwo Ĩ. ga ũkũgũrũkia. Ĩ. Ũikare wĩrai. Ũikare wĩra-inĩ. Ĩ. Nĩ mũrũgũ hwainĩ rĩ nĩ marambicana mũno na mũtumia wake tondũ Mr. Mũrũgũ rĩ nĩ mũzilis. Ehe. Nĩ mũndaci. Ehe. Yes. Ĩ. Mũtumia wake rĩ Ehe. nĩ mũroho. Ehe. Ona nyĩmbo ici twĩtaga cia mũthũngũtho rĩ, Ĩ. acitaga cia kwa ngoma. It's too conservative. Nyĩmbo ici cia ikeno cia mwĩrĩ rĩ. Ĩ. Ici cia ngoma rĩ. Waiguĩte kũ ngoma akĩina we mwaragia ũguo. Ĩ, rwĩmbo rũu nĩ rwatongoragia matu-inĩ atanahũrũrũkio agĩtwarwo gĩcua-inĩ. Mwĩraga wahonokire na ũkĩhana ta wakĩgire. Pana nyĩmbo icio itikũhũrwo gũkũ. Oya rendio thina thĩinĩ. Rĩu rĩ mũrũgũ arataima mũtumia ekire rwĩmbo rwake. Ĩ. Ona ndaũta niĩ ndĩ mbara-inĩ andũ nĩ njũĩ bara nĩ gũkinya mũthia. Wethikagĩrĩrio cia gospel. Yes, nake mũrũgũ aka override. Ĩ. Rwĩ Bluetooth nĩ overridaga a connect tiga twĩtĩkĩtie arĩa arĩ muoya kayũngĩ tũtiganĩria nĩkĩ aigua mũrũgũ wa override. Ĩ. Ĩthiĩ ngwage mĩtugo yaku rĩu nĩ yanagia ĩ ciĩhurũkie kaigua cindu ĩno. Rumanaga. Aretera mũtumia connect Bluetooth yake agekĩra gospel. Yes. Nake aka override yake. Ici ici mũrũgũ agacokia. Ĩ. Ndĩ iria-inĩ ndĩ werũ-inĩ lagu nĩ nene. Ĩ. Harĩ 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 waithĩrai gũtiagĩte tũkĩonoria mwĩhaka ũyũ wa mĩaka 10 rũkahweta maĩ mairũ. Rĩu mũtumia arakara agathiĩ kwa Wamacaria. Ĩ. Ndathiĩ kwa Wamacaria ĩ. Ĩ. Nĩnjĩra ngoma biũ nĩ ngũka warĩkia. Mrs. Mũrũgũ rĩ yahũrire ciana na rauga atĩrĩrĩ, kĩnanda gĩkĩ mũrarehire gũkũ rĩ, kĩrathi kĩikĩtio thoguo mũtondo-inĩ wa mehia. Niĩ ndikorio muoyo wa thoguo, tondũ ndĩrageria kũmuonia njĩra ya rĩũrĩro rĩa muoyo. Aratũcokio gũkũ thĩ agĩthĩnjagĩra ngoma. Mũkĩmwĩra acagũre gatagatĩ ka muoyo na mĩago ya mũhuro ũrĩkũ? Wa riũa. Kĩrake rĩa icua-inĩ. Rĩrĩa mũgũka mũnjage gũkũ rĩ, mũmenye ndacoka gwitũ rwa cumarĩ. Nĩ ũndũ wa gũthakĩrwo nyĩmbo cia mũthũngũtho. Niĩ ndikwaga muoyo ngĩhĩtahĩtana na pepo atĩ nĩ mũthuri wakwa niĩ. Wajathiĩ rĩu aretha mamix ma DJJ na ndimũ thigitha. Icio nĩcio nyĩmbo. Thigitha. DJJ CJ Pasueri. Akaigĩrĩra kĩranda-inĩ gwake. Na mũrũ wa hethe na akauga atĩrĩ, ona nyĩmbo iria arahũra nyingĩ nĩ cia ndemano, tondũ aikoragwo auga haha nĩ gũte cio gatarĩ cio nyĩmbo. Tũrĩkĩina nyĩmbo kiumia, tũkarũmĩrĩria thikũ ciothe cia kiumia, hũraga iria ciothe ũre ũrenda. Matukũ maya mangĩ ndigĩra nyambe njĩkĩre mũkaramani pithiri ya wendo. Akaigĩrĩra. Mekĩirwo nginya WiFi. Yes. Makĩrĩ mbere. Na nginya WiFi wireless. Njokere na mũndũ kaithirini wakwa oi kĩmũnyita guoko oi nginya kairĩga nĩmanirie nake mburu barĩ. Nĩ icio twainaga twĩ kwa memba. Yes, iga ici ciaku mũina mũina gũcokera nyĩmbo ndwethe variety. Mũrũgũ nĩ mũmaica. Rwĩmbo rwa marũa ma mwathani nĩ rwarĩ? Ĩthake. Rĩu rĩ, thimũ, you see, o mũthenya nĩ kũgĩaga kĩũndũ gĩa kũmenyithia ũrĩa ũkuagwo. Na kĩmwe gĩakĩo nĩ thimũ. Ũrĩa mũkĩaragia na andũ na thimũ. Na o mũndũ rĩ, nĩ arĩ kĩhoto gĩa kũndirwo na thimũ yake ũrĩa are ũrĩa arenda. Nĩkĩo ĩtagwo mambairũ. Yes. Thimũ ya mũndũ kĩũmbe. Ona nĩ ainĩirwo nĩ Baba Shiko. O mbairũ akiuga nĩkĩ wethaga phone book-inĩ ya thimũ ya yakwa. Yakwa. It's a private gadget and you have the right of admission. Ikara thimũ ka kona management reserves the right of admission. Yes. Which means no makwĩre umagare, matirenda mbeca kĩ ciaku. Ciaku. Na umagare. Cimina rĩ, thimũ nĩ ĩkwĩraga ũrĩa mũndũ ũcio ũrahũrĩra agũkua kana akorwo agũkuĩte. Yes, nĩ harĩ ngũrani nene mũno ya rĩrĩ ya mũndũ ũrĩa wĩragwo atĩrĩrĩ, tarenga he thimũ ĩraingĩra. It's one of the most painful things. Tarenga njoe thimũ ĩraingĩra ĩ. Ngwĩte. Andũ amwe nĩ ũrengagĩra hau na ndũkahũrĩra mũndũ ũcio rĩngĩ ever. It doesn't sound very good. You know there are people who kwĩ andũ matagũagũaga. Ĩĩ, na nĩ kũrĩ andũ matarĩ apologies. Amĩrengera hau ndagakũhũrĩra rĩngĩ. You see, some people will tell you very nicely, atĩrĩ gathaia, ndona Ken nĩ arahũra na gũtanyaga thimũ yake. Reke ndore nĩ atĩ arauga ngwĩ. Ngwĩte. That sounds a little it's a better approach. And a bit diplomatic. No atĩrĩrĩ, tarenga he thimũ ya bata ĩ haha ĩ. Kwaguo hakwa ndima na bata. Ũguo araria takataka ya mũndũ. Tarenga thimũ ya bata ĩraingĩra. Uncouth. It's uncouth. And very disturbing. Ũrige ũrĩ mũndũ ũcio, seriously, seriously. Ona gũtirĩ ũndũ wa bata ngũmwĩraga. Yes. Ĩĩ. Na kwĩ nao moyaga agũthikĩrĩrie. Yes. Alo. Halo. Ii. Oh, ah. Kawe na begi. Kwĩ hĩndĩ ũkũgeretie na yake nĩ wĩiguaga ũru mũno, ũiye mũndũ na yaku maita 10 ndaroya. Ũkahoya. Ũkahoya na bengi akoya na rĩa mbere. Nĩ macaria nĩkĩ ũtaranjoera thimũ. Ah, kawacenjirie namba. Hau nĩ ũmenyaga ũkuĩtwo ũmbĩmbĩ ũkarĩkia na nĩ akũdismissaga tondũ nĩ aconoka ya ndũrĩrĩ gũgwĩta. Maũndũ nĩ merĩ, either mũndũ ũcio ndegũkuĩte na ũritũ kana naye nĩ ũbatiĩ gũtaũkwo wĩ mũthumbũri andũ na thimũ. Actually ona Turukora nĩ ĩraga andũ ũhoro wa spam. Nĩ kũrĩ andũ na wa gũthumbũra. Kwĩ andũ nao itango. Ĩĩ. Na you see, kwĩ andũ ningĩ makũritũhagĩra. Nĩ nyanya cia ũtukũ kĩguo mũndũ akũhũrĩire gathaiya. Oi. No ũkũgeithia. Inyanya cia ũtukũ nawe. Ah, tondũ ndĩ na andũ mena wa ndĩramera wĩ kacini. Nĩ ũkũmarĩria. Tageithia gĩkĩ. Mũndũ ta ũcio nĩ ũkũmũgũtha tu emoji. Mũndũ ta ũcio nĩ ũkũmwĩra na andũ acio mahũragĩra mũndũ marĩ o arevi. There are people who are like that. Ah, body share. Mũnene wakwa. Ah, mani njoyagĩra thimũ ma Ngai. Ũkamwĩra ĩno nĩwe woya. Ĩrĩo nĩ thaa 7:48 cia ũtukũ. Cia ũtukũ. The Goonies is over the moon nĩ kũreba. We wĩ toro and you cannot read the moon. Ĩĩ. Na kwĩ andũ angĩ nao ũhũragĩra thimũ ũkamenya biũ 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 he's acting. Yes. Ũkamenya wega ona probably nĩ ũramuona. Kamũhũrĩra thimũ ũkaigua nginya aregeria mũgambo. Mũthoni. Ndĩ handũ ndĩ kamũcemanio ĩ. Reke ngwĩte ndĩ handũ kamũcemanio. Njikarĩte haha mbere nĩkĩo itangĩoya thimũ. Reke ngwĩte sawa sawa. Ĩ ũkamenya ũcio akwagĩte Biũ. Proper. You know, you don't have to. And the same on chat. Nĩ kwanja rĩu ta WhatsApp rĩ. Gwĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. He tiki ĩno ĩmwe ĩkwĩraga nyamũ nĩ eka atĩa? Delivered. Nĩ ya deliver. He tiki igĩrĩ cia blue cikwĩra nyamũ nĩ eka atĩa? Has been read. He has been read. Blue tick no ituraga. Yes. Nĩ gũthomerwo na ũkaga kũripuraĩrwo. Especially ladies nĩ maturagwo mũno nĩ blue tick. Tondũ nĩ maugaga nĩ tũcokagia chat ciao na ciugo nini mũno. Tondũ mũhiki no akũrie, yani sasa masha ulionaga tu mimi ni fala, yani ulipeleke out Naivasha after getting what you wanted, siku hizi hata au niongeleshangi. Masha, can you please explain what's going on? Kamura, there's nothing wrong. They don't like that. They do not. They want you to be as worthy. No, it doesn't work like that. No, it doesn't. Kwaja muhe blue tick. No rĩu gũtirĩ kĩndũ gĩturaga gũkĩra blue tick icio. Ta nyamũ ciĩtagwo grey tick. Grey. Grey tick nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩyo wandĩkire nobo ng'ima-rĩ, ona ndanamĩhingũra amĩbutire ĩ mbahaca. I know your phone will notify you. Gĩkwĩra mũndũ ũcio rĩ, ananahingũra gathia gaku ka message. Akabutire karĩ o ũguo. Akaihinyire ũyũ anyitĩrĩra. Delete. Ka highlight. Athiĩ harĩa igũrũ aka dustbin. Mũndũ ũcio nĩ mũmenaga. Nĩ ũkũmũrakarĩra mĩeri ĩrĩ. Yes. Na nuthu. Ona kwĩ mũndũ athiaga gĩcagi ũkaigua orio atĩrĩ nĩ tata arĩa matakoragwo chills. Kĩo tũraga bara. To mũndũ akũhũragĩra ũkandĩka mũndrive. Ũtũire bara. Ndũĩ template nacio no cikwĩraga harĩa mũndũ akũigĩte. Ĩ template ici cia Please text. Yes. I'm in a meeting. Yes. Ĩĩ. He andũ matũmagĩrwo template Ĩĩ. ĩgakomposwo message. Gathaia ndĩ handũ ndĩ mũcemanio, reke ngwĩte thutha wa kĩ. When I'm done. Nuthu ithaa. Ĩĩ. Na he rĩrĩ, in a meeting, no further explanations. Na ũngĩenda kũmenya nĩ ũkuĩtwo no hũthũ nĩ mũndũ. In a meeting iyo ũngĩhũra ũikĩrio rĩ, ũcoke ũnine ithaa ũhũre ũikĩrio o ĩngĩ in a meeting rĩ, no ũhũre ithaa rĩngĩ ũikĩrio o yo rĩ, you need to give up on that fellow. Wachana na yeye. Kama ni mlebo huyo hakutaki. Kabisa. Hakutaki, hakufeel na hana kazi yako. Jipe shughuli. In a meeting. In a meeting. Please text. No rĩu nĩ gũkĩrĩ andũ very rude. Nĩ ũkũmũhũrĩra. Ndũĩ ũkĩhũra thimũ ĩrengwo nĩ ũmenyaga nĩ mũndũ nĩ arenga. Wega biũ. Ũhũre rĩngĩ arenge. Na ũhũre rĩngĩ arenge. Ĩĩ, wega biũ. Wahũra makĩria ũkaigua kura atĩ atĩ karĩ thimũ ũrenda kũninĩra ihiga we. Nĩkĩ ũgiaga andũ ũguo? Ah, kwatia kũhũra thimũ ĩno we. He is so done with you. Na nĩ ũhũraga, ũkahũra ũguo ũkaigua rĩu nĩ aresolve harĩ kĩndũ gĩtagwo gũkũ block. Nĩ ũblocketwo nĩ mũndũ ndũrigagwo. Tondũ thimũ yamba tu, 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 tu. Kahũra rĩngĩ Tu, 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 tu. Ũkamenya ulichakula nini. Ulikula block. You are blacklisted. Yes, na kwĩ andũ macetaga thimũ ciao. Ũngĩmũhũrĩra rĩ, ndigakue kuga mũtenja. No we nĩ ũkũra nĩ ũgwĩka atĩa. Nĩ ũkũmũhũragĩra. Rĩu nĩ agũcokerie. Angĩkorwo yaku ndĩcokaga rĩ, ũnjiue umebembwa na mũgoto. Firahisi. Umebembwa na mũgoto. Kwĩ nao ũkomposa message nene. I hope this Christmas festivities brings you joy to your family. May you have favor in your workplace. May this festive season bring harmony and add money to your ventures. Ukandikirwo. Thanks. Ona ti you too. Thanks. Thanks. Ukamenya your efforts, you are, he kiugo kĩrahũthĩrwo thikũ ici kĩretwo atĩa, you are simping. Ndakwandĩkĩra ndũmĩrĩri ĩno o nguire ndĩrakwendithĩria maũndũ mega ũmũthĩ harĩa hothe ũkũigithia mbeca ciaku icoke kĩndũ na kĩngĩ ũronekanĩrwo na ũgĩe na mũthenya wĩna thayũ. No, that's an MMS, ĩyo na ti SMS. Ũkandĩkĩrwo hau ngatho. You feel wasted. Wanja mũhiki andĩkĩire kanda eitũrũrĩte. You know, there's like a thing that has been really, whenever I see you, there's a spark that, you know, unravels something from within my heart. I think I just might be falling in love with you. And man, Ben, I just don't know how to put it, but you are just a part of me. And I would want to know what the future holds for us. Wow. Thutha wa kwĩitũrũra ũguo wothe. Ũkeitũrũra ũkaemploy nginya poetry. Kero, wow. Wow. And girls are equally, you know, brutal. Some of them. No, acio na nĩ oru. Ũkamwandĩkĩra wega mũno from the bowels of my heart. I think when I met you, a deep conviction inside me told me that I have met the person I'm going to have a family together with. I look forward to growing old with you and going over yonder to the sunset with you. Okandikirwo, can we remain friends? Useless. Okay, no. Pull up. Pull up, pull up. Wewe. We, we, we. Unaenda sana. Mwerwo mwehere hau. Mwero mwehere hau we. Yarandĩkire mũirĩtu maũndũ mau mothe. Ii. O nĩ agũcokeria LFMAO kana LOL Lol. kana kae mwanji karĩa gakoragwo kaugĩte Ngai. Rĩu rĩ Ĩ. wendo mũthĩ wa wendo mũthenya wa ũmũthĩ na wendo naguo rĩ Ĩ. kũringana na harĩa ũrahe wĩ on offer rĩ nĩ ũrĩ mathogora matigaine. Ĩ wendo naguo wĩ ngarama. Yes. Ĩ. Actually wendo rĩ the biblical love rĩu ĩrĩa rĩu twathirwo twendanage rĩ it's supposed to be free of charge. Yes. Ĩ. Ĩ free. Ĩ. Ĩ. Free free. Freely freely given freely eh. No wendo mũno wa mataũni-inĩ rĩ Ehe. nĩ ũkoragwo na price tag. Ĩ. Yes. Ehe. And that is why ũkoraga rĩu Valentine gwĩ kũndũ you see it's not a very major thing. Nĩ tondũ gũkũ mataũni Nairobi, Ehe. Eldoret, Mombasa, Kisumu, Nakuru City, you know, it's a big thing. Ĩ. Na nĩ gwĩkagwo ma events manene. Mũno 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 na ũgakora ngo nĩ nginya mabiacara. Yes. Ũgakora kwĩna nginya theme. The theme Ĩyo ya ya Valentine. no kaigua atĩ the first 100 ladies will get a free glass of Wine. yes. Na ihũa. Nĩ megũkundio mĩthabibũ na ihũa itune. Ĩ. There will be so many of those events today, some of which I probably might attend. Ĩ. Yes. Ehe. Cigũkorwo ciĩkuo but I will attend commercially. Tondũ rĩu ndigĩkĩhota rĩu mũkururanio ũcio thaa ici no ũtũritũhĩre. Ĩ. I am a breastfeeding father. What again? No, it's a spirit of solidarity. Yes, we are breastfeeding parents. Akeigua rĩu ndũngĩkora atĩ theme ya event atĩ kũrĩa kĩrabu gĩtagwo ngurunga kĩa mara atĩ Valentine's night. Ah, bana. Utapata No, watu kũu nĩ mbombo kawaida. Rĩu nĩ mbombo kawaida ona matie no mũrebi tu ũmwe ũguo atĩ mũtiathaka cia Valentine we Wanjeri. Twarakoma na kũu we. Anjoki nĩ ahũra kamwe ka Michael Bolton kana tũrenda Findo tũina na Wangeci. Ĩ. Oh, rũgongo rĩ Ĩ. Valentine rĩ Ĩ. Ah. Sio kitu imetiliwa. Ona no muonwo mũkĩoverduma no muonwo mũtarĩ na wĩra wa kũruta Ona itũra no rĩmwage. atĩ mũrathiĩ na rũĩ Ĩ. mũkĩanaga ciugo cia wendo. Mwagire gũthiĩ macani. Yes. Kana gũthiĩ mũgũnda. Atĩ tondũ kwĩ wendo. No, I can bet you Ĩ. ti andũ aingĩ rũgongo atĩ magũraga mahũa. Ai, mbere mbere ona ũragũra kũ? Yeah, that's the thing. Ũragũra kũ? Tondũ ngwĩciria supply ya rose flower cia Valentine rĩ ndigwĩciria nĩ ĩkĩrĩte mbombo ona nĩ kũraihu. Mbombo nĩ wathiĩ rũgongo mũno. Ngwĩciria nĩ haha haha batha keno. Nona haha pizza ĩkinyĩte. Haha pizza ĩkinyĩte rĩ Nyamũ ĩrengagĩra hau. Ona mũbiacara ũrĩa ũngĩciria gũtwara mahũa mau na kũu rĩ ti mũbiacara ũikagia maitho kĩ ndũngĩgĩtwara mahũa ma rũci gĩathĩ agũthi. Mewe ma Valentine wewe na igana na igana na igana na igana Valentine huwa na igana nĩ ũgũcoka namo kana tondũ nĩ mũrigo rĩ Ĩ. na nĩ rũciũ me irrelevant. Ĩ. He mũndũ ũkwĩra atĩrĩ Ĩ. hwaĩ-inĩ wahinga Ĩ. Marehe ngagaria kana mbũri ci hau nĩ ikũmarĩa. Kana tũthecererie hau nja tuone kana nĩ rĩkũhethũka. Ningĩ rũgongo andũ matiendete mahũa mau ma mũthemba ũcio. Ĩ. They associate them with other Hapana. Ĩ. Hey. Nĩ wendo ũrĩkũ ũratwĩra ma mahũa? Hapana. Ũngeria mahũa mbere bukieni. Ai, hapana. Thiũrũrũka-inĩ cia rũĩ rwa Honi. Tajiusia. Eh, atĩ twaire atĩ andũ makaigua atĩ twaire mahũa kanderendu. Mahũrwo no. Kana gĩathĩ kariamu. Kũrĩa karau. Kana geta mbuci mburoti. Ah. Utarudi hivyo ulienda. Bila mzigo, bila pesa. Na macoke me mahohu. Yes. Ĩĩ. Ona gũkũ taũni rĩ kũringana na economy ũrĩa ĩhana rĩ, harĩ o mekũinũka namo Ĩĩ. unless you're a very shrewd and astute Ĩĩ. business person. Again ona kũrĩa ũrendia. Yes. Ĩĩ. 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 Tona gũkũ nakuo Nairobi ningĩ ti guothe ũngĩendia. Hapana. Ĩĩ. Hapana. Ndũgũthiĩ kũiya mahũa ma Valentine kimbo. Atĩ ruta stage. Te kabiria. Ĩĩ. Ah, ah. Upate. Kũrĩa kũrĩa mendagio na mũno mendagio malls-inĩ tondũ arĩa maingĩraga malls rĩ Ĩĩ. nĩ marĩ kĩũndũ kĩu gĩa ku overdo wendo. Ĩĩ. Ĩno TRM, Garden City, Spar Mall, Ĩĩ. ũguo ĩno mall ĩno ĩ gũkũ Iciri ĩtagwo atĩa? Which one? No, the big one in East Africa. Ĩĩ. That one. Ĩĩ. Ĩĩ. No ti ũthiĩ hau atĩ gĩathĩ Gĩthũrai. Te mweki thoko. Rũai. Hapana. Juska. Ndũ maretha maĩ we ũrahe ma. Rehe ihũa. Rĩu mambatagio rĩu Nairobi ĩno tũrĩ rĩ Ĩĩ. mwena ũyũ tũrorota Ĩĩ. wa rũgongo rũrũ rwake Westlands Nairobi. na kũu Ĩĩ. Kileleshwa, Ĩĩ. Lavington, Silver Spring, you know, na kũu Ĩĩ. Ĩĩ. Kũndũ mũno matoĩ namba cia matatũ iria ikuaga. Ĩĩ. Toro-inĩ yothe ya 44 ndiona handũ ũngĩiga mau. No anga TRM. Yes. Ĩĩ. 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 Na no ĩkĩrie ũhoro ũcio ha. Ũhoro ũcio ũrĩkĩre hau. Yes. Ĩĩ. Kĩa ngiciri. Atĩ huruma gwa cibũ. Ithuĩ arĩa tũikaraga kũu tũtirĩ na wĩra wa mahũa mau for now. Ĩĩ. We have higher priorities. Mahũa maitũ me ngoro-inĩ. Me ngoro. Ah, Rũgongo ti raithi. Ah, rũgongo. Eh. In fact ona rũgongo mũndũ ĩ mũndũ ũgeretie biũ. Eh, na nĩ arenda rĩu kĩũndũ kĩu gĩa gũtwarana na mũthenya ũyũ wa Valentine. Yes. Eh, nĩ ainũke na nyama mũthuri. Wega biũ. Ũgarũrĩre mahu. Ũtware ihĩndĩ. Mahũa. Mau nĩmo mahũa. Ĩĩ. Mahũa mararĩka andũ makaigua nĩ ma benefit nĩ ma spread. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, ndũ ihũa rĩu ũkũheo mũtumia. No rĩu nyama nĩ ĩkũrĩo nĩ andũ othe. Ĩĩ. Na me nĩ mwarĩa Valentine o mũndũ. Kana meciagia Valentine nĩ ta Christmas. Ithuĩ mũtiakĩrĩa cigũkũ. Anyway. However, wherever you are, however it is, Ĩĩ. celebrate love the way you celebrate it. Yes. And the way you can. And the way you can. Don't push yourself. Ĩĩ, ningĩ ndũkaheo pressure. Ayo pressure Ĩĩ. nĩ andũ a itũra Ĩĩ. na media especially social media Aha. kũrĩa andũ maraposti nginya mahũa megũpostĩtwo rũcinĩ mũrĩmo Ĩĩ. makagucia mbica makauga oh imagine my guy Ĩĩ. We ndũkagũre pressure. mpermanent wangu. We do what you can. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ agũpostĩra mahũa aruta mũtandao-inĩ e macani-inĩ. Ĩĩ. Yes. Ah, nĩ maua. Ajara mwae kwa baragwa niona mũndũ wĩna gĩbanda Rwaka kĩo. Yeah, no, Rwaka is possible. Ah, no, Rwaka nĩ ũkwendia mahũa. Yeah, Ĩĩ. Rwaka rĩ Ĩĩ. nĩ yatuĩkire up market. He tofauti nene mũno ya kũiga mahũa Rwaka na ndenderu. Na banu. Yes. Ningĩ ona gwĩ kũndũ ningĩ delivery ya mahũa ĩngĩritũha kirega. Taku. Rĩu mahũa andũ nĩ marĩhaga delivery. Ĩĩ, nĩ ũrĩhaga no ũgakĩheana physical address kũrĩ ũrĩa ũrenda gũgĩtũmĩra mahũa. Yes. Deliverwo. Yes. Ĩĩ. Rĩu wĩrĩte mũndũ egũtwara mahũa njikũ GD rĩ. Njikũ. Njikũ nĩ Red Hill na kũrĩa thĩinĩ. Ĩĩ, delivery no yage gũkinyia na kũu. No wĩrwo it's out of our zone. Ĩĩ. Ĩĩ. Mahũa mayo tware Kantafu. Ĩĩ. Mala. Ona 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 nĩ maroraga delivery zone. Ĩĩ. Ĩĩ. Ti ti atĩ atĩ marathi mwarimu famu. Mũico wa Rũirũ. Delivery ikoragwo you know this Ĩĩ. these areas around this the capital. Ĩĩ. Yes. Ona gĩthĩria na kũrĩa mbere ũgĩthiĩ Magadi gwĩtagwo atĩa? Kũrĩa wĩtagwo Ngatarongai Kiseriani. Ĩĩ. There's a name. Na kũu gakorwo na baridi ndirona delivery ya mahũa. Hapana. Ona ona kũu nĩ wathi mũno. Ona mũrera wa ndaraca rĩ. Ona mogo magũkinya me mahohu. Na Jacaranda kwa Maiko rĩ. Nĩ riũa rĩrĩa rĩ nja. Ĩĩ. Ĩĩ. No mathiĩ na nduthi makĩhũragwo nĩ rũhuho. Delivery icio nĩ andũ arĩa maikaraga Kilimani, you know, Ĩĩ. haha ũguo the around the city, Ĩĩ. Kileleshwa hau Ĩĩ, ehe. nĩo makona delivery icio mũno. Kana No, not more than 10 kilometers from Ĩĩ. CBD. Kana ũkore hihi rĩu ũrĩa ũratũmĩra arutaga wĩra gũkũ CBD, rĩu arĩha maume haha mathiĩ kũ. Mathiĩ harĩa. Yes. Ĩĩ. Ningĩ ti ũtũmĩre mũndũ atĩ mahũa marute gũkũ CBD mathiĩ gĩkomba kwa maembe. But anyway, Ĩĩ. It's life. it is life. Ĩĩ. Kama hukutumiwa maua, No, usijali. sifikirie upendwi. Yes. Ĩĩ. Wethi gatatũ ka mũhu. Bado ni siku. Daudi wa boda amwĩra rauga atĩrĩ, Ĩĩ. tigai mũcetho nyuma gũtwara mahũa malaa mau mũragweta. Mala. Joska malaa. Kangundo Road. Yes. Wamatwara kũnene mũnene. Ĩĩ, acio rĩ. Ĩĩ, no nake nake mũtũmani rĩ delivery nĩ akuongongerera mbia. Ĩĩ, kidogo. Ĩĩ. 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 Kariũki haha nĩ aratwĩgĩca kidogo. Arauga atĩa? Aratwĩra atĩ kũrĩa kwao raini rĩ, he mũndũ ũkwendagia mahũa ma rose. Laini banana. Tũgũrĩre mbica. Ithuĩ twĩ